Agĩtua maĩ njohi. Magatuĩka ndibei kana magatuĩka njohi. Nĩwona akaringa kĩama kĩa mũthemba ũcio. Koguo nĩwona ũndũire ũrĩa rĩ wa Mũyahudi rĩ, nĩ ũhana mũno wa Ũgĩkũyũ. Ngũrani yoka nĩ ũndũ wa Gĩthũngũ. So tũgĩcoka harĩa ha 1930 nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa a Karĩng'a rĩ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikũria ũndũire witũ, nĩ tũgũthiĩ mbere na ũndũire witũ, no nĩ tũrathikĩrĩria ũrĩa mũroiga. Na tũtirarega gwĩka atĩa, tondũ ndũĩ nĩo makĩrĩ na hinya. Tondũ nĩ gwakinyire handũ gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ciana iria ciathomaga manorero ma athũngũ rĩ, tondũ athũngũ nĩo magĩokire wa thukuru rĩ, inorero nĩo ndĩreta thukuru rĩ, gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũrutana, ũkũruta ciana ũhoro wa ũndũire rĩ, ndagetĩkĩrio kũruta ciana rĩngĩ. Koguo ciana iria cietĩkĩririo cithome nĩ mũndũ wothe wetĩkagĩrio athomithio maũndũ ma gũka, maũndũ ma ageni. Rĩu nĩwona rĩu kĩrĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩanyu mũtirendwo. Yes, muoe gĩkĩ kĩngĩ. Muoe gĩkĩ kĩngĩ. Ta rĩu nĩ moririe hĩndĩ ĩmwe 1930, nĩ moririe Kenyatta, makĩmũria atĩrĩrĩ, we woni waku nĩ ũrĩkũ harĩ ũndũire ũyũ? Kenyatta ameririe atĩrĩrĩ, rekei mũndũ arekererio athome ũndũire wao na athome ũyũ ũngĩ, ciothe ciĩke atĩa? Citwaranĩre. Ikũranĩre, ngano na thawani. Ikũranĩre. Ikũranĩre. Ũguo nĩguo Kenyatta amerire. No nĩguo andũ aya nĩmamenyaga, tũngĩaga gũkorwo twĩyũmĩtie ũhoro-inĩ wa kĩrĩra gĩa gũka rĩ, Mũgĩkũyũ ũyũ ndarĩ na itherũ, tondũ mũng'eng'ano wa Gĩkũyũ na athũngũ wambĩrĩirie hau thĩinĩ wa ndini. Tondũ kũrĩ mauga tũtigwĩtĩkĩra, nao mauga atĩ, na aya mauga atĩrĩrĩ, na inyuĩ korwo ti ũguo rĩ, eherieni ciana cianyu kĩ thukuru, ona kanitha citigathiaga. Hau 1930 rĩ, ciana ciothe